Rĩu na inyuĩ tondũ cira no mũgũkĩigĩrĩre riko na niĩ mũreke njigĩrĩre wanyu riko nĩgetha ũhĩe na njĩra oro ĩ ĩmwe kana tiguo? Na niĩ njigĩrĩre wao riko njuge atĩrĩrĩ, ihoya rĩmwe ngwenda kũmoria na ndĩmahoe me MCAs aitũ a Kikuyu metĩkĩre metĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ gaku nĩ ndakũhoya mbere ya mũingĩ ũyũ ũgetĩkĩra ũgoka wabici ũgoka wabici, come to the office. Wona woka wabici, niĩ ndĩ gavana wanyu, nĩ ngwĩnyihia na nĩ ndĩnyihagia na nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa, ndiũĩ kana nĩ Kamau ugire atĩ nĩwe Mũigũ ugire atĩ nguonagĩra korido-inĩ handũ hocokie ngatho atĩ gavana aihũirie andũ, njihũirie andũ wabici nginya boardroom metereire kũnyona na ngaigua atĩ he mheshimiwa witũ wa Kikuyu woka, ngoima wabici ngatiga andũ ngathi kũmuona kwanza nigetha njũrie nĩ kaũndũ karĩkũ wĩnako e hau barabara ndagatinde aikarĩte mũthenya mũgima na nĩ mheshimiwa, njoke njoke ngarĩrie arĩa me wabici na arĩa me boardroom. Niĩ ũguo nĩguo ndutaga wĩra na nĩ moĩ. In the future, in future nĩ ngwenda kũmũria find time ũka wabici, wona woka wabici nĩ tũgũtungatĩra andũ aitũ, ũkaingĩra wabici nĩ ndĩrĩ, I will listen to you any day. Twĩ hamwe andũ aitũ. Na njoke ndĩmwĩre andũ a Kikuyu tondũ niĩ nĩ mwĩ ndirĩ ũhinga, no aya aitũ nĩ ega aya. Father nĩ mũthuri mwega ona icembe na aya angĩ hatirĩ handũ manyite, no niĩ nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma. Mũreke ndĩmwĩre ngĩrĩkia. Nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ mũraigua inegene rĩingĩ, gavana, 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 gavana. Na nĩ mahĩtia moru mũno ingĩ mahĩta mwĩrĩte ũrĩa kũrĩ. Aya aitũ hatirĩ mũndũ nyonete hau. No ũrĩa ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ a Kikuyu. Kũndũ kũrĩa ndarĩkia gũthiĩ wabici ĩrĩa, ndathire kũrĩa ngĩkora mĩbango mĩingĩ mũno. Nginya mĩbango ya kũrĩa mĩgũnda ya andũ a gũkũ Kiambu. Na nĩ mwĩ mathĩna marĩa twĩnamo na mĩgũnda. Na andũ aingĩ, itonga na atongoria angĩ manangora kũrĩa na angĩ nĩ mangorete makĩenda kuoya mĩgũnda ya andũ a Kiambu. Ĩngĩ atĩ yagayanĩtwo tene, ĩngĩ yatuĩkĩte yekĩte atĩa, na niĩ ngĩmera, na ndĩramera nĩ ndacokera ndĩ Kikuyu, ngĩmera ndihiana ũguo. Gũtirĩ mũgũnda wa raiya ngũnengerana kana njĩtĩkĩre tũikare handũ gĩikaro na mũndũ atĩ ũtuĩke nĩ wagayanwo nĩgetha ũrĩo. Ndaigire ca. I said no. Kana nĩ mũkwenda njuge njuge ĩ. Rĩu nao andũ arĩa thũng'ũng'ũ iria itũire irĩaga mbeca gũkũ kaunti ya Kiambu, amwe maikarĩire iturwa nene, arĩa angĩ makĩmenyaga atĩ mena mbeca cia kũgariũra andũ, magathiĩ magacaria nginya atongoria amwe arĩa tũmathurĩtwo. Aya ndimonete ho. No nginya atongoria amwe arĩa me thĩinĩ wa mbunge icio, nginya assembly, magathiĩ magacaria andũ amwe, makamera we, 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 mũrĩ andũ atatũ, mũrĩ andũ ana, wĩra wanyu nĩ wa kũnegenaga mbunge, mũgĩthũkagia mbunge ĩno, nĩgetha gavana age thayũ. Tũmwagagie, tũkĩmwĩraga nĩ ekũinũka, na tũmũhahithie, na tũmũime thayũ, nginya arekie cabi. Twamwe andũ aitũ. Ũcio ũhoro wa ma nĩ wega kuga. Kũrĩa kwĩ andũ matũire marĩaga mbeca cia kaunti nginya kũrutaga mbeca kaci na mũndũ wa gũcoka haha ta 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 ũrĩa nĩ ekũmwĩra mũndũ wa gũcoka mbunge ta Naftali ũyũ nĩ ekũmwĩra kũrĩa kwĩ andũ marĩaga kinya mbeca cash thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa wa wa, wa, wa kaunti ya Kiambu ũgakoraga atĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũ withdraw mbeca. Ndaingĩra kũu ndĩraiga gũtirĩ, gũtirĩ. Kaĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu atĩa? Kaĩ itarĩ hakiri? Angĩkorwo ndiaiyire hĩndĩ ĩrĩa ndatũraga ndĩ senator, angĩkorwo ndamũhe rũgano rwakwa kũrĩa Ngai andutĩte, atĩ njoke ndakinya hau njuge nĩ hĩndĩ ndathiĩ kũiya mbeca cia athĩni arĩa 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 matanjire na na arĩa mandwarire wĩra-inĩ, ndĩraiga gũtirĩ mbeca cirarĩo cia kaunti ya Kiambu. Na niĩ, na niĩ ngaigĩrwo wanted. Ũyũ atĩ ũyũ ndangĩikara wabici, mbeca ciĩ gũkũ aregete na cabi either athiĩ tũrĩe indo. Twamwe andũ aitũ. Nĩkĩo mũraigua mbara ĩnenehete ũguo. Hey, wachana na hiyo mtu. Hey, ngaigĩrĩrwo maũndũ, ngaigĩrĩrwo maũndũ. Nĩ mũkwenda ndekie cabi? Ndĩmanengere cabi? Ndĩraigĩrĩra tu cabi ndiranengerana. Funguo hatupatiani. Twaheana mĩaka ikũmi mũndũ wa Kiambu. Andũ matũrĩa marĩa marĩa kaunti ĩno. Maũndũ maya mothe marerwo ti maũndũ ma ira. Barabara icio Kamau araria ũhoro wacio na icio mararia nacio Naftali na arĩa angĩ, ti barabara cia ira cirerwo atĩ cithondekwo. Nĩ cia mĩaka na mĩaka. Maregire gũthondeka hĩndĩ ĩyo marĩ mawabici nĩkĩ? Tondũ matũire marĩaga mbeca. Rĩu nĩkĩo ndĩroigire gũkũ itirarĩo rĩngĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ a Kikuyu? Mũndũ ũrĩa ũrenda kũrĩa mbeca arĩage ciake. Na koguo niĩ ndĩroiga mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere na kũnegena, mũndũ wĩna maũndũ mau menamo nĩ athiĩ na mbere namo. No! Ngai ũrĩa wandehire haha nĩwe mũbango ũrĩa arĩ naguo, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, na koguo niĩ ndiretigĩra, ndiretigĩra ngũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na twĩke ũhoro wa ma. Rĩu ndĩkĩre heshimiwa aitũ aya MCAs, niĩ ndirĩ na ũhoro atĩ na gũka atĩ tũ niĩ gavana na MCA ndarĩ macindano, toguo nĩ kũruta wĩra hamwe hĩndĩ ciothe. Bursary ici ciakinya hĩndĩ ya bursary, tuoka twanyitana inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩheanaga bursary. I have no problem, ona thaa ici nĩ inyuĩ tũgũtigĩra mũkĩheana bursary. Gavana arĩũkaga tu kuonana na andũ ake. Aya nĩo neaga fomu ciao. Ũkai thiĩ mũhe andũ arĩa othe mũkwenda. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona ici tũrathiĩ nĩo nganengera fomu mathiĩ mahe andũ ao. Oh, mahe andũ niĩ no hĩndĩ ya kũheana ngoka gwa Kamau ngamũria Kikuyu Township, ĩĩ nĩguo ũraheana ũmũthĩ tũroka nawe. Nĩgetha ngaheana ceki igĩrĩ kana ithatũ twĩ nake. Kana tũtiraruta wĩra nawe hamwe Kamau? Nĩguo? Yes? Haya, okay, sawa sawa. Rĩu koguo andũ aitũ tũrĩkanĩre rĩu haha hatirĩ ũhoro atĩ wa kũgucania kana mbara kana kĩ, twĩ mwena ũmwe na athuri aya. Maũndũ mau mangĩ mothe maima maingĩ ndingĩhota kũmaheana mothe, nĩngwenda tu kũria na gĩtĩo tondũ nĩngũthiĩ Limuru njoke ndĩrĩthiĩ Olari, mũtũhe rũtha. Mweri